ja wa bũrũri no mbere ore Kenyabe Gutemere. Maria tukuharĩrĩirie mohoro matũra-inĩ. Family imwe kuma itura ria Nduberi county-inĩ ya Kiambu gũtigwo gĩcaka gĩkuũ kĩa mwana wao Bridget Njoki wa mĩaka 12 na ũrĩa nĩ mũrutwo wa grade ya 7 thutha wake kũringwo nĩ rithathi na gũkua arĩ kwa nyũmba makĩrorera TV marĩ na nyina mũthenya wa ira. Rĩu mwene arathire hathara okorwo nĩ chemistry ĩno nĩ ya ndawa nĩ irathire hathara. Chemistry supermarket ĩngĩ ha rũgongo nayo ndikarĩtwo na mĩeri 3 nayo nĩ irairwo irathira. Ahũri biacara kuma county itiganĩte iria iragũmĩrwo nĩ mĩrũrũngano wa Sabasaba gũtigwo magĩtara hathara mamirioni ma mbeca thutha wa biacara ciao kũborwo nĩ ekina arĩa maretuĩte arũrũngani. Na atongoria mwena wa mũng'ethanĩro gũkĩra minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen makiuga rĩathana rĩake kũrĩ maabitha borithi a kũrathana kũraga arũrũngani nĩrĩo rĩracũngĩrĩria ikuũ cia mũthenya wa ira. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Kameme TV, Facebook nĩ Kameme TV Kenya na kũrĩa YouTube no Kameme TV Kenya. Na niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u na twĩna wagaki wa mũthoni thĩinĩ wa metha ya ũtaũri na tũkwambĩrĩria na riboti ĩyo. Family ĩmwe kuma mwena wa Nduberi county-inĩ ya Kiambu nĩ iracakaya gĩkuũ ndĩramenyithio riboti ĩyo no tukĩra riboti ĩngĩ ya kĩeha na maithori no ithiĩte na mbere kũgũmĩra family itanyihĩire 10 iria endwa ao maroragirwo nĩ maabitha borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano wa Sabasaba mũthenya wa ira. Mwena wa Kutus county-inĩ ya Kirinyaga family endwa Ndaberi wa ũkũrũ wa mĩaka 25 ĩtigĩtwo gĩcakaya thutha wa Ndaberi kũragwo mĩrũrũngano-inĩ ya mũthenya wa ira taũni-inĩ ya Kutus. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire family ya Edward Ndaberi, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 25 ũrĩa ũrahũrirwo rithathi ya mũtwe mũrũrũngano-inĩ wa mũthenya wa ira taũni-inĩ ya Kutus. Aramũragire nĩkĩ? Akatuondorea Edwin. Alikuwa kama brother kwangu. Tulikuwa tunaishi hata plot moja. Lakini waliniondorea yeye. Arathĩtwo mbũrũbũrũ ĩkaingĩrĩra haha ĩkũmĩrĩra na haha hakambuka kwambuka na twagĩcoka. Ndaberi ararĩ mwĩhoko mũnene kũrĩ family ĩno magĩtarĩria atĩ matanya make ma kwambĩrĩria mũciĩ marakoretwo makinyanĩra kuona arakoretwo ahikania. Imagine sister yake ataambiwa anje atatulizwa anje akona mama na mutumia nake. No nĩ turenda kĩhoto kĩa mwana witũ gĩtuĩke ya kuoneka tondũ ndararĩkĩtie maũndũ make ma gũkũ thĩ. Nakuo mwena wa Kagumo o kaunti-inĩ ya Kirinyaga family ya Peter Macharia wa ũkũrũ wa mĩaka 21 ĩrakaĩra thirikari kĩhoto gĩake gĩthingatwo thutha wa kũragwo mĩrũrũngano-inĩ ya mũthenya wa ira. Macharia nĩ tũrarĩtie nake kĩroko na akanjĩra wenda rathi mĩrũrũngano-inĩ tondũ nginya nĩ aratĩrĩte wĩra kũrĩa arathiaga nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano. Rĩu Macharia rĩrĩa arathire tũtĩna mina ndagĩka ta 30 tũtĩiguĩte atĩ mwana nĩ acutwo. Nĩ twathiĩ mocarĩ na twakonifirm atĩ nĩ Macharia makĩria ũguo twoka gũkũ kwa DCI thaa ici nĩ statement turoya nĩgetha kuma bau twambĩrĩrie na family nĩ ma point wakiri nĩgetha process iyo ĩthiĩ na mbere twethe kĩboto kĩa Macharia. Nakuo mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru andũ erĩ nĩ maroragirwo arĩ hamwe na mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 19 ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Anthony Kariuki. Mimi napeanaga managu kwenye niko napeanaga inapeanwa soko. Sasa alikuwa ameenda kuendea pesa, akirudi ndio alipigwa risasi. Alipigwa maini. Sasa hawajaweza kunini wamemsaidia lakini hawajaweza. Otaguo family ya Peter Njenga ĩgĩtarĩria ũrĩa arahurũkire thutha wa kũhũrwo rithathi hakuhĩ na nduka ya wonjoria ya Buffalo Mall. Tukaenda hospitali tukumpata, then tukaenda kwa mochari. Hapo ndipo tumemkuta na tukaconfirm ni yeye
Nakuo mwena wa Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado, famĩlĩ ya Brian Kimtai nĩtarĩirie ũrĩa rathĩnĩkire na mwĩrĩ wake thutha wa kũhingĩrĩrio nĩ thibitarĩ wa Kitengela kuona matirarĩ na marũa kuma kũrĩ borithi. Tukaenda polisi ndio tuchukue permit, wakatuambia wamechoka na wakasema twende nyumbani tukuje kesho saa 2. Kũrerĩkana Brian wa ũkũrũ wa mĩaka 21 arahũrirwo rithathi ya mũtwe, ũndũ ũrĩa ũratumũrire nditimũrano hiũ ya arũrũngani na maabithaa a borithi. Famĩlĩ ĩno ĩgĩkũa maabithaa aya marendaga kuoya mwĩrĩ wa Brian nĩguo mahithĩrĩre wĩira. After kushutiwa tulikuwa na hard time na mapolisi juu walikuwa wanataka kubeba hiyo mwili, so ilibidi tuchukue hiyo mwili tutoroke na mwili yenyewe juu walikuwa wanataka kuchukua mwili jana ndio wafiche hiyo evidence. Na mũthia kaunti-inĩ ya Murang'a andũ ana nĩo marũragirwo mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa ĩratindire ĩgĩtabanio mũthenya wa ira. No nĩ tũrahotire kuoya atatũ tondũ acio nĩo marabataraga ũrigitari wa gũthiĩ na mbere, nĩo marokire gũkũ thibitarĩ ino ya Murang'a ya level 5. Ũmwe ndanahota gũkinya nĩ arahurũkĩire ngari-inĩ njĩra, acio angĩ erĩ nĩ marathiĩ na mbere na kũrigitwo na nĩ mathiĩte theater na rĩu marĩ kũrĩa nyũmba ya ĩrĩa ĩtagwo ya ICU. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandĩro. Na tũrĩ riboti-inĩ ĩngĩ ya kĩeha nĩ atĩ maithori na kĩgirĩko nĩcio ciatinda nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City gũkũ Nairobi, famĩlĩ ĩgĩkũũrana mĩĩrĩ ya endwa ao harĩa marakuire thutha wa kũhũrwo rithathi mũthenya wa ira. Famĩlĩ ici nĩ ihoete kĩhoto gĩkinyanĩrio gũkũ magĩũkĩrĩra mĩario ya minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen ya kũũria maabithaa a borithi mahũre rithathi andũ arĩa megũkuhĩrĩria ceceni cia borithi. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ mwandĩki witũ Wambui wa Njũgũna. Ũũ nĩguo gwatinda nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City gũkũ Nairobi, famĩlĩ igĩkũũrana mĩĩrĩ ya endwa ao arĩa marakuire mũthenya wa ira hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba. Marĩ na kĩgirĩko na maithori nyina wa Elvis Musavi, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 25, oigĩte mũrũwe ndararĩ mũrũrũngano-inĩ ĩndĩ ararĩ mĩhang'o-inĩ ya kũinũka akiumĩra wĩra na arahũrirwo rithathi mwena wa Kangemi na gũkua hau. Nikaona wanasema Kangemi kuna mtu ameuawa mmoja, nikasikia uchungu, nikakimbia kwake nikaenda kuangalia, wakasema hayuko. Sasa kidogo tu ndio napigiwa simu na kwa ndugu yangu, simu ikakuja iko hospital. Hatu kuongea na yeye tena kitu kingine. Hakuwa na mawe, hakuwa na chochote, hakuwa na silaha yoyote. Kwani siku hizi polisi anaogopa t-shirt ya white na jamaa anatembea tu poa. Sabina Ogonso nake egwikinyĩtie gũkũ gũkũũrana mwĩrĩ wa mũthuriwe ũrĩa nake ũrahũrirwo rithathi nĩ maabithaa a borithi mwena ũyũ wa Kangemi, na kũringana na famĩlĩ nĩ atĩ Paul Makori arathiĩte nduka hakuhĩ na kũrĩa maikaraga na agĩcoka nyũmba arahũrwo rithathi. Alikuwa tu kwa nyumba only 5 minutes tukaambiwa ameshutiwa kwa barabara, ni kutoka tu ende credit kwa barabara. Ndio kufika tu hivyo mzee walikuwa na yeye, askari tu akawaambia kutoka mbali, akawashotea akaambia mzee enda kwa nyumba. Ndio wanageuka tu hivyo waenda kwa nyumba na kushutiwa. Famĩlĩ ici nĩ ciũkĩrĩire honge cia borithi kumana na ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku gũkũ makĩendekithia andũ makanyitwo na kũhingũrĩrwo thitango ithenya-inĩ rĩa kũragwo. Risasi ilipigwa kutoka kwa mgongo ikatokea kwa kifua. Sina mbele na sina nyuma. Vile mtoto wangu anaweza fika Western, nimfikishe huko, nimtoe hapa nimpeleke nyumbani, imekuwa ngumu kwangu. Njũragano ici nĩ ciũkĩrĩirwo nĩ ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ arĩa moigĩte mĩario ya minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen ya gwatha maabithaa a ũgitĩri marathe arĩa mekuoneka magĩkuhĩrĩria ceceni-inĩ cia borithi gũkũ magĩkinyĩrĩria gũthingata kĩhoto kũrĩ famĩlĩ iria ihutĩtio. This government must understand that we are beyond, being coerced. We are beyond being silenced. We will continue to air our voices.
maya magithiaga na mbere mucirithania munene Martha Koome ni atetetie wagarari wa kihoto kia Kenya gutabania mirurungano na kwiyaria ta uria gatiba ya bururi yendekithitie. These moments have reminded us of the delicate balance that must be maintained between constitutional rights to peaceful assembly and protest and the imperative of people-centered professional policing. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Ni riboti ikiri na kiha kiingi. Nao onjoria matiganite kaunti-ini ya Nairobi na Kiambu matinda magitara hathara iria raumanire na uici wa muthenya wa ira, meitu ikihithania na arurungani na kufora matuka mao mwena wa Kahawa West na Roysambu ari kumwe kuria kuratuirwo matuka ma supermarket amwe na matuka mage na kuwa mwena wa Kibo ceceni ya Petro ya Total na matuka mage maratigirwo mareke feri thutha wa uici na uthukagia riu kiuria ari no uratabania uici uyu. Mwandiki Bataru wa Mwangi yacemanitie na onjoria aya. Mwena wa Kahawa West goko kaunti-ini ya Nairobi ni kumwe gwa kuria ekinae maratindire makigangara na kuo uthukagia wa matuka ma supermarket na mafegi ari undu rahanikire na njira nene. Duka-ini ya Selma Supermarket aici aya maratua mirango na kuingira thiini kuria maraire indo cia thitima na guthukagia indo cia muigana utagurikanite. Kijuga ni goons tondu marayukira marafuja murango wa entrance maraingira maraya ma TV microwave na ma dispenser na marathukangia indo iria ciarĩ gũkũ downstairs mitu na maguta maraikora ni marakua ama mai na mabanga, in fact na banga imwe gũkũ. Kuringana na mwe wa rũgamĩrĩria gũkũ David Kimaru, ona thengi ya kugeria kurehe mabitha borithi na arangĩri kĩũmbe ũndũ ndũnagiria nyanake ici kwĩhiũhĩria na kĩrĩa matarĩmĩire. Ona rĩu nĩ kuona mũrango ũyũ nĩ gũcina njinĩte, ona ũrĩa nĩ gũcina ndĩracinire nĩ ũrĩa kũrahanaga tondũ ũrĩa maravunjire ũratuĩka C, ona rĩu ndingĩrahotire kũũhinga. Macoka marakĩhũra icicio kuria arangi marokaga nĩgetha na mabanga kũhũra icicio ti andũ a gũkũ tondũ acio kũringana ũrĩa marehamiĩte rĩ nĩ andũ marebangĩte. Duka-ini ya supermarket ya Magunas ogugu Kahawa West kiria gĩtigĩtwo gĩa kwĩrorerwo no duka no hũrange ario mĩeri ta 3 kuma rĩrĩa yahingũrirwo. Aikari magĩtarĩria atĩ ũici ũyũ ũrarĩ mũbange kuna indo irarutagwo supermarket-inĩ igĩkagĩrwo ngari itaramenyeka. Ndikarĩte mĩeri 3 na rĩu nĩratwĩkire ya kumbomorwo. Rĩu mwene arathire hathara. Okorwo nĩ chemistry ĩno nĩ ya ndawa nĩ irathire hathara. Chemistry supermarket ĩngĩ ha Rugongo nayo ndikarĩte na mĩeri 3 nayo nĩ irairwo irathira. Serikali imeshindwa na kazi yao. Kama hawezi shunga mwana mtu kama huyu mkulima mdogo, vitu zake zimeibiwa zote. Hii ni kumaanisha serikali iko against wanabiashara. Makarau huku kama walikuwa wa prison wengi kama 1000, lakini kazi yao tu walikuwa wanakaa tu hivi wanaangalia tu vitu za watu zikibebwa. Na wako tu hapa after zenye zimeibiwa, after imeibiwa ndio wanakuja. Magunas irathukangirio indo na duka ya chemistry ri hano iraforirwo mitu ikiya nginyagia dawa. Guko ninge magitharikira mafegi na kumathukangia ta Family Bank ndomwe na fegi ya Equity. Na inyuĩ anake aitũ inyuĩ mũratumĩka, mũtige gũtũmĩka tondu rĩrĩa woka waiya ndaipata icio watwarĩra mwana waku, ona mwana ũcio mwanake ũcio ena kĩrumi na egũtũra na thĩna nginya kana kau watwarĩra irio icio karĩa. Mwene supermarket ĩno na andũ arĩa marutaga kuo wĩra rĩu ũmũthĩ matinaroka. Rĩu ruo rũrĩa mena ruo ngoro ona mwana waku one mũnini nĩ egũkua mathĩna mau. Hena sister yaku, hena brother yaku, hena best yaku no wathukagia supermarket ĩno no wakua indo ciothe wathiĩ nacio. Andũ mũirĩtu toyo nĩ hoereragira nĩ aga wĩra arafu megũthiĩ nako. Na kwa mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu duka nene ya Maathai ĩtigĩtwo ĩgĩtara hathara thutha wa maitũ kũingĩra kuo na kũiya indo hwainĩ wa ira kũrĩa ekinaĩ maratoririe mabitha borithi mbere ya gũtabania ngero ĩno. No ũici-inĩ ũyũ wothe aikari magatigwo na ciũria kĩondo rita cigĩmainina na ũramaiya kuona nĩ mareganĩte na ũhoro wa atĩ nĩ andũ marigainie na arĩa maikaraga matũra marĩa maraiywo. Uge wao warĩ atĩ arĩa maramaiya marakorwo mabangĩtwo gwĩka ũguo kuma kũndũ kũngĩ. Marahana nĩ andũ a kũreho na marana harefi tondu aingi marapucagwo back na magacoka ringi na ni marari so armed to marakuite ibanga ni marakuite nyundo cia kumomora nyumba tondu mirango maratuangaga na indo icio marakuite. Aria angi meke moki kuria ri thirikari cirathi kurwa na aria marakia mwaki no aya marafuja matiroje kiuria kwa horera nigo matuika ningi mauka wehereria no twaruthirie to ni twari guku mabarabara-ini ri ti andu a guku.
no mataririe ati thutha wa uici gutabanio indo ici irakorwo igikirwo ngari na kwerekerio kuraya na kuria cieyo oro maafitha borithi meroreire gutari makinya marumu marawacoka kuoyo. Sisi ni vijana wenye tunajirelea pale, tunabeba pale. Sasa kesho tutabebea wapi kama tunaambiwa ni sisi na sisi? Ahuri biacara na onjoria magithie na mbere na gutara hathara itangitaririka kiuria kinene no rathukagia indo ici na hiyo tetini ukuruhanitie hari uthukagia uyu. Harina Kameme TV kuma Kiboroiro kaunti ya Kiambu, retorako ni Bataru wa Mwangi. Ni gatho Bataru wa Mwangi na riboti iyo niyo tuka guikiria nayo no nigucokereria na mangi maingi. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Orerorera Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628#. Gatano tariki 27 mweri uturi, kambuni ya Pwani Oil ni igacera matura ma Kanjai na Kigio mwena wa Githunguri kunyitanira na aremi aria maigaga ng'ombe cia iria ni magoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sour Milking Jelly maria makoragwo mari soft na magatigirira ati ng'ombe yaku ni irakamika wega na njira njega o ati ndingihitha iria. We murimi wa iria ni ukeyumiria wone uria maguta ma Sour Milking Jelly mokite gukuguna urimi-ini waku. Ni gatano ka tariki 27 mweri uturi, Pwani Oils magitwikania Kanjai na Kigio ni ukeyumiria. Kiumia giki tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka mũrĩmi turarongoreria ugethi wa maĩ kana water harvesting. Maĩ nĩ mageraga na mabarabara kana makanyitwo nĩ mabati magaitĩka thĩ magathie makora. Rĩu ugethi wa maĩ tugeragia kunyita maĩ mau tukumahifadhi handu ta demu-inĩ teno niguo mahote gucoka gutumika. Demu ĩno nĩ ya lita 500,000. Uguo demu ĩno tũngĩtua kuga in terms of volume nĩ matangi 50 marĩa manene tuga ma 10,000 liters. Gũkũ kwarĩ kũndũ very dry, ona kũndũ ona shade gũtiakoragwo. Why here? Tondũ ũndũ ũmwe nĩ nyonete atĩrĩrĩ, gũkũ irio nĩ ithiaga na ihenya mũno. Ndingĩrĩra gũkorwo ndĩ gũkũ tondũ nĩ nyonete bata wa gũkorwo wĩna maĩ na gũkorwo rutarĩ twĩna ndamũteo. Mũrĩmi no ndĩmũrie eke research yake kwanja. Ũrĩmi nĩ ũndũ ũrĩ mbeca, wĩna mbeca andũ matige gwĩtĩkĩra ũrĩmi. Ũrĩmi ũkĩrĩte nginya sometimes kwandĩkwo wabici-inĩ. Nyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tumenye kũgetha maĩ na to kũmenya kũmagetha nĩ kũmenya kũmahũthĩra na gwĩkĩra mbeca mĩhuko. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Gakunyita ugeni thiini wa ikireka haria keri ria mohoro maitu. Onjoria na ahuri biacara mucini munene wa Nairobi ni moretie mbeũ njithi gutigana na mirurungano na mathure atongoria aria mekwaraniria na thirikari gwetha kihonia kia mathina mao. Onjoria ya moigite mirurungano ru ni yagite mwerekera na kunyitwo migwate ekinaĩ aria marahuthira mweke uyu kuiya ucina o undu umwe na guthukangia biacara. Riu marenda thirikari imarihe hathara iria yumanite na mirurungano ta uria Gitawa Wanjikũ aratariria. Mbeũ njithi nĩ morĩtio gũtiganĩria mĩrũrũngano ĩrĩa yoete mwerekera wa gũthararia thayũ, gũcina wanangi wa biacara, onjoria na ahũri biacara mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, makiuga ekinaĩ nĩ maingĩrĩire mĩrũrũngano ĩyo.
Makiaria gũkũ Nairobi, ũtongoria wa ahũri biacara na onjoria moigĩte rĩanĩrĩra rĩa mĩrũrũngano rĩtuĩkĩte kĩagago na kĩrĩro kũrĩo nĩ ciĩko cia ekinaĩ gũtharĩkĩra biacara na gũcicina, rĩu makĩenda kũrĩhwo hathara. Gũtuĩkĩte hĩndĩ ciothe cia maandamano, ithuĩ andũ a biacara nĩ ithuĩ tũraumia. Ona tũhanĩte nĩ tarĩ ithuĩ tũrareherwo maandamano maya. Tondũ rĩrĩa mokire makũiya na magũcinĩra, kwaria magũcokia zero. Na serikali iweze kuangalia biashara ambazo zimeharibiwa, waweze kuja na mpango wa kufidia wale wote ambao wameadhirika katika biashara zao. You have to know that we only have one Kenya. Other nations are running to Kenya for safety. Therefore, there is no way we can allow you guys to destroy our republic that we have actually enjoyed independence for the last very many years. I want to tell the demonstrators that, okay, demonstrations are good, but you have to do it in a peaceful manner, according to the law. Na thutha wa mĩrũrũngano ĩno kwaga kũhanĩka mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi kwa rita rĩa mbere, onjoria aya nĩ macokeirie thirikari ngatho nĩ kũhinga barabara na kũgacĩrithia ũgitĩri, rĩu makĩhithũria ũrĩa maranyitanĩire na rũhonge rwa borithi kũiga ũgitĩri wa biacara ciao. Na thirikari, the National Police Service, tukĩmera na ithuĩ metĩkĩre tũtige gwĩtwo goons kũrĩa tũtindaga mawĩra-inĩ maitũ, tũgitĩre mawĩra maitũ nĩgetha na ithuĩ tũhote kũmateithĩrĩria. Na nĩ tũrahotire kũnyitanĩra kuma ũtukũ wa iyo nginya mũthenya wa ira ũtukũ, na tũraraire mathoko-inĩ maitũ na kũrĩa tũrutaga biacara citũ. Moigĩte rĩu nĩ mekũmba kamĩtĩ ya ũgitĩri manyitanĩire na maabitha a ũgitĩri gũtigĩrĩra gũtirĩ mwekinaĩ woya kamweke ka mĩrũrũngano kũmanyamaria, ningĩ makĩenda mũingĩ ũtige kũmakuruhania na mĩkora. Na tũgĩcoka mĩhuko tũgĩcoka tũkiuga nĩ tũgũteithania na andũ aitũ arĩa tũtindaga biacara-inĩ nao, anake aitũ arĩa anini me mũciĩ me gũkũ wĩra-inĩ, na tũkĩra atumia mainũke mĩciĩ nĩgetha tũtigwo arũme kana athuri makorwo thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi tũrangĩre Nairobi itũ. Na tũrateithania na borithi mũthenya wa ira, tũrahota kũgitĩra biacara citũ, na nginya kainĩ gaka tũrarĩria thayũ ũrĩa ũronekire mũthenya wa ira nĩ kũnyitania na thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo mwena wa police service, na thirikari nĩ gũtũthikĩrĩria atĩ ithuĩ no twende kũrangĩra biacara citũ. Na nĩguo gwetha kĩhonia rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio gũthura atongoria ao arĩa mekunanĩra njũng'wa na thirikari ya President William Ruto. We urge you to form a representative team with clear leadership that can engage our government institution constructively on your issues instead of strict action that only hurt innocent Kenyans, children and people who are not able to protect themselves. Njĩra Gen Z mwe ciana citũ tutiragiria mwandamane mũgetha kĩhoto kĩanyu, no mũtige gũtũthũkĩria mawĩra tondũ nĩ mũratũcokia thutha kũraihu mũno. Niĩ no ndĩhoe ndĩta mũhũri biacara thĩinĩ wa Nairobi, hĩndĩ ciothe kwagĩa ũndũ wa maandamano thirikari ĩgatũhe security ĩrĩa yagĩrĩire. Tondũ ta rĩu nĩ mwagirio gũka Nairobi mũgekĩrwo road block barabara na wale maretĩkĩrio gũka maroka gũtũnyaria. Kameme TV gĩkũhe ũhoro gĩtaũ wa Wanjikũ. Ogitawa Wanjikũ nĩ ũreketwo gũkĩra riboti ĩngĩ ya kĩeha kũrĩa famĩlĩ ĩmwe kuma mwena wa Nduberi kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ iracakaya gĩkuũ kĩa mwana wao wa kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 12 karĩa kararathirwo rithathi ya mũtwe kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya Sabasaba ĩrĩa ĩratabanirio mũthenya wa ira. Kũringana na nyina wa kairĩtu gaka, augĩte mararĩ nyũmba-inĩ na mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ makĩrorera TV rĩrĩa karagũthirwo nĩ kĩndũ mũtwe na karagwa thĩ na karambia kura thakame na njĩra nene na makinya thibitarĩ nĩguo maramenyire nĩ kũrathwo kararathirwo. Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Nduberi kaunti-inĩ ya Kiambu, mũciĩ kwa Lucy Ngugi, nyina wa Bridget Njoki, kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 12 karĩa karakuire mũthenya wa ira thutha wa kũhũrwo rithathi karĩ kwao mũciĩ hĩndĩ ya mũrũrũngano wa Sabasaba. Kĩeha, ruo na maithori nĩcio iratũtũnga mũciĩ-inĩ ũyũ, andũ a famĩlĩ, arata na andũ a itũũra makĩgirĩka mwana wao arakuire kĩ. Ndarari maandamano, ndarari cukuru, ni mwana wakwa ararathirwo tũikarĩte nake thĩ metha-inĩ, ndĩratunyirwo mwana wakwa. Kũringana na Lucy Ngugi ũrĩa nĩ nyina wa kairĩtu gaka, maratindĩte wega mũthenya wothe no mathaa-inĩ ma thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩguo maratũngirwo nĩ mũtino maikaire thĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ marĩ na mwarĩ makĩrorera TV rĩrĩa mwarĩ aragũthirwo nĩ kĩndũ mũtwe aragwa thĩ na arambĩrĩria kura thakame no na thakame ĩmwe ndĩrĩ ĩrahurwo. Tũraiguire mũrumo mũnene na tũraigua tarĩ kĩndũ gĩatuthũka ta thitima ũguo, na ngĩhũgũka ũguo ndĩrakora mwana wakwa ena thakame guoko, aranjĩra Ngai mam, niĩ ndĩreciragia nĩ guoko atemetwo, ndĩrathiĩ ndĩramũnyita guoko
kumunyita guoko niguo ndironire mwana wakwa ni arerereka ni arenda kugwa kuma giti-ini na ndirakimunyitirira ndiramurora ndona nima ni araura thakame mutwe. Thutha wa mwari kugwa Lucy aretire muthuri we uri urari nja kihengo kwirio na maraguthukia mwana wao thibitari makiugaga mbu, na thutha wa kuhurwo mbica ya mutwe niguo maronire arari na rithathi rakwamite mutwe-ini wake, na thutha ucio aratorio ni nguraro icio. Na twakiheana history ndagitari maragika uria mangihota maramutwara rekwo CT scan ya mutwe. Ani mwana wakwa arakioneke na rithathi mutwe ikwamire brain, na ni marageririe kumutangira makimuhariria na kumuthondeka kumwikira miruki tondu ni maraugaga ni mekwenda kumutransfer nigetha thie one neurosurgeon, na tuikarite hau makigeria kumurisuscitate niguo mwana wakwa arahurukire. Leonard Wainaina ithe wa kairetu gaka karia karari kirathi kia grade ya 7 ni aratariria haria rithathi ino iragereire, undu uria ukindiritwo ni mama wa mwana uyu Josephat Ndungu uria uronania rithathi ingi iria marogotire mabati iguru ma nyumba yao. Turaigua kindu kiagamba kiragutha mabati iraturikia ha mwana akomete haha iramukora iramugutha mutwe iguo ndireiguire mamu wa Waigambu tondu ndirarĩnja ndiramukora anyitĩte mwana haha no kureti no natũkĩra igũrũ harĩa gwĩta hau. Undu wa kumakania ni ati mucii kwa Njoki ni kilomita 2 kuma haria mirurungano iratabanagirio, undu uria riu wikirite kirigo ria rithathi ino irakinyire nyumba kwao. Ikapiga ikagoga mabati ikaenda ikatoboa ceiling. Mtoto alikuwa amekaa na mama yake, alikuwa na watch TV. Sasa mahali sasa ilimdunga hapa. Sasa hiyo ni kitu haieleweki. Mahali ilitoka na vile iliingia. So hiyo ni kitu ya kushangaza sana. Giko giki ni gikumithitio ni andu aitura na riu marenda kihoto kia mwana uyu githingatwo, guku makiuria thirikari itikire guthikiriria mateta ma mbeu njithi niguo gwithema ikuo makiria. Magicakaya gikuo giki uria wari mubunge wa Kiambu Town Judy Jomo na murugamiriri wa ward David Chogi ni makomithitie giko giki na ni meranire guthingata cira wa gikuo giki nginyagia ndagika ya muthia. Koguo ni nguria borithi atiriri ona makirutaga wira uria mararuta makorwo me careful about maisha ma andu. Uhoro wa kuraga andu ni uhoro wina kiha muno, especially mundu egwake nyumba akoretwo ni rithathi muci tondu somebody was careless araria propro kuria tagiriire agathie kuraga andu. Wa keriri life bullet irahuthirwo niki thini wa maandamano na thirikari ni hanite plastic bullet agikono mwaga kuratha nuri ukihanitwo plastic bullet. Why use a live bullet? Bridget Njoki ni umwe wa makomi ma andu aria marakuire na angi maratigwo na nguraro cia rithathi kurumirira mirurungano ya muthenya wa ira, ona gutuika matirarurunganaga nao marari maundu-ini mao matiganite. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani. Ni riboti ikiri na kieha kiingi muno, ona ciuria nyingi cia thigari irakihura rithathi kiundutho. Mirore njitikiria nginyie hau ni njitagwo Mura wa Ndungu na tuma na wagaki wa muthoni thiini wa metha ya utauri mohoro mangi kumamukira wona cihanda thaa 3 gia na utuku mwega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rikiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira. Na nikio guku gwa Kameme TV turitirithanagia nawe kwagirithia muthenya waku. Na nie Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kimani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kimani. Atunyitanire ithuothe niĩ Maina Kihumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ.
woza mukalaiwe kamwe kuja woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia. Na niye Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kumada kenda cia hwaine kinya thaa 11 cia hwaine reremboka on ones and twos Mr. Moto kama pasi DJ Jan 254 wamwambĩrĩrio Monday tugakurehere #Afro Monday edition naguo wa kerĩ tukaingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka